Riuma itua riria riamukirirwo na gikeno na andu hio nene ni arumiriri a Muini Jaguar aria mekwambite hema nja wa giikaro kinene gia kiama kia Jubilee. Akianirira itua ria Bodi ya gucokia cira riko ya kiama kia Jubilee, muikariri giti wa Bodi yo Faith Waigwa oigire Jaguar riu niwe ukuheo certificate ya kuhuranira giturwa kia ubunge gia Starehe na tigiti wa Jubilee. Oigire thutha wa guthikiriria mateta ma Jaguar, Bodi yake ni ironire hari na uira muiganu wa guteaniria uhotani wa ubunge Maina Kamanda. The tribunal hereby overturns the results as declared by the returning officer, Starehe constituency, declaring Honorable William Maina Kamanda as the winner and declares Charles Kanyi as the winner and candidate of Jubilee Party, Member of Parliament, Starehe constituency, Nairobi County, and hereby directs the National Elections Board to issue him with a certificate of nomination. Akiaria thutha wa kuiyukia itua ria Bodi iyo, Jaguar ni atariirie gikeno giake kuona kihoto ni kionekanite thutha wa gukihuranira gwa thiku ciganona. Nioigire ni thagathagite uria kwagiriire gutigirira ni ayukia giturwa gia Starehe kuhitukira tigiti wa Jubilee thiini wa githurano kinene kia mweri wa kanana. Yarathirurukaga akiraga andu ati nigwaririo na nikio ndiraugire nie gutire mbeca ngihe no ndimuheire andu a Starehe kwanza kiria marendaga marauga ni njogu no nginyegwe na mugongo no nginyogwe na angi makauga ni David na Goliath na niguo kwaumira na nie njue Ngai ni enani na ni akundeithia katika haria tutigitie. O maya makihanikaga ahuraniri iturwa itiganite aria monanitie kwaga kuiganira na maumirira ma ithurano cia wamurani cia ciama. Umuthi matinda mambite hema wabici-ini cia mwandikithia munene wa ciama cia kiuteti Lucendungu kuria maikitie ihoya ria gukahuranira iturwa itiganite ta andu ciumbe. Ona gutuika ndurumeni ni irarorete muno cira uyu wa mubunge wa Starehe Maina Kamanda na Charles Kanyi kana Jaguar, cira uyu urari o umwe tu thiini wa macira makiria ma 500 maria marakinyitio mbere ya Bodi ya gucokia cira riko ya kiama kia Jubilee. Riu ndurumeni ino ndikweheragio mbere ya Bodi ino ya tira tondu kuringana na muikariri giti wa Bodi ino Faith Waigwa no maramurika makiria ma macira mangi 200. Handu-ini ha Kimemia TV kuma guku giikaro-ini kinene gia kiama kia Jubilee mwena wa Bangaini, ritwa riakwa ni Kimemia wa Mwangi.